Akiaria arĩ taũni-inĩ ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, munini wa county commissioner wa mwena ũyũ Hezron Nyamberi nĩatũgĩrĩtie mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩkuruhanĩtie honge itiganĩte harĩ kũgacĩrithia thayũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro. Kuhamasisha viongozi ambao wanatoka mashinani, especially from our villages, pale mashinani, wazee wa mtaa, wazee wa nyumba kumi, wazee wa amani, hivi tuweze kuelezeana namna ambavyo tunaweza kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022. Nyamberi nĩathĩte macibũ hamwe na anini yake gũthaganagia micemanio ya mahinda kwa mahinda, muoroto munene arĩ kũhunjia thayũ kũrĩ mũingĩ ũrĩa wĩikaraga mwena ũyũ na mũno makĩria arĩithia a mahiũ. Watakuwa agents wa kushare information. Wakati wakiwa pale tumeshare our contacts, watakuwa wanatuelezea kama kuna maneno ambayo yanafanyika ambayo yanaweza kuleta uhasama katikati ya wananchi, pia watatuelezea. Dalili iria cingĩkorwo cirĩ kuo cia kũmonia gwĩna ũyũ no ihanĩke na mahihi magakorwo matihotaga kũripoti. Koguo turamera marore dalili icio na mahote kũripoti makĩria mũno kũrĩ thirikari. Oho mũingĩ nĩ ũrĩtio ndũgetĩkĩre kũnyita itemi harĩ gũtuthũra ngũĩ iria icũngagĩrĩria ndũrĩrĩ itiganĩte mwena ũyũ gũkanĩrĩra na iria icogeragwo nĩ atongoria a kĩũteti. Wale ambao wanaleta maneno ya chuki, hate speech, na namna ambavyo wanaweza kujua ni akina nani ambao, ni njia gani ambao hate speech inaweza kuelezewa. Kwamba mtu anaelezea juu ya kabila fulani au jamii fulani vile ambavyo hawastahili kuwa katika uongozi, au ni nini ambao anaweza sababisha kuleta hali kama hizo. Gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa icigo iria igũmagĩrwo nĩ ngahĩha na ũhagũku wa ũgitĩri mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa thirikari ũrang'ethanĩra naguo ihinda-inĩ rĩrĩ. Lakini hiyo chakula hakuna kukula.